uriku mena bata na kanitha uyu andu aya angi othe ni makoretwo haha githe tiguo riu gwenda o mundu oke haha ageithia andu aya muthuri uyu niwe ukoragwo arugamirire makanitha ma JCM bururi wa America etagwo Mr. John na mutumia wake etagwo Grace no matinahota guka nake uguo ni gwenda amugeithie na amwikire hinya. Praise God, church. Bwana asifiwe. Mwathani agoshwo. Geithia iwega. Mwathani agoshwo. Jitagwo John Kago na nitukire kumucerera umuthi na ndakena ni kuona kanitha wa JCM Nyeri mwina mwaki muno. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Gwataniro nginya gukaga gwa guikarwo ucio ni undu wa magegania. Amen. Tuhunjagia JCM kuria USA tukoragwo mwena wa Seattle, Washington na niturahunjia Ngai muno. Amen. Na we are nitroka twina hinya mwingi muno na nituracokia ngatho. Nindakena muno nindaigua ndina thire muno wa kurehe bishofu no mutumia wakwa ndanahota guka ni tondu ni uma na shughuli fulani no tugatiriri no tukinya tukinyithie maguru maitu guku muthenya wa umuthi niguo tumwikire hinya na mumenye atiriri ona kuria USA ni tumwirораgira na ni turamufuata. Amen. Thaici tondu ndirona andu ni marugamite na ni tukenda andu magaikara thi Sunday nie ni ndaruta 50,000 nie na mutumia wakwa cia kugura ite niguo andu maike atia magaikara thi Sunday tutikwenda gukona andu makirugama. Amen. Bwana asifiwe. Nigutumira bishop 50,000 niguo ite icio cigurwo. Bwana asifiwe. Amen. Na Ngai amurathime na mwike wega mutihure ruhi rwega iro ciongi ndakwirire utige kumaka wathani ni arokago ndamwirire mutige kumaka uyu nake etagwo ni kuga ritwa riake nake uyu riu niwe mofam wa bururi witagwo Ngeretha. Amen. Ithe mutianyoni na ndirathiete kuria UK ni muthuri wa ngirire ona riu nowe ukite kungira tondu ngithiria mwiri ndirathi mweri uyu ungi no guko ukite gwika atia gutugira twina Reverend Joy tucoke tondu twina makanitha matandatu bururi wa UK na ni turi na kanitha Germany na mothe akoragwo ari patron wa makanitha macio ithe tiwega mugeithie. Praise the Lord, church. Dikayo uguo ni muranyona muri akenu ni guka gucera gukwanyu hamara itwa jetagwo Chris Keviro o uguo mwerwo ni bishop witu yigoragwo bururi wa Ngeretha kula United Kingdom na jikaraga handu hetagwo Coventry na njoke ndi mwire tukite kumwikira hinya na ni tuona mwina hinya muingi muno no hau mukinyeire mutigatigithirie muthi na mbere na mumenye twi thutha wanyu. Dina ngeithi gutumitwo ni bishop wakwa ni tukoragwo na bishop kula Ngeretha wetagwo Anthony Kimani ni ekunjirite ndakinyithia maguru makwa guku njuke ndi muhe ngeithi ciake ni mwaciamukira. Dina ngeithi ingi cia mutumia wa bishop etagwo Faith Anthony ona kire kundumite ngeithi ni mwaciamukira. Dina ngeithi ingi cia Reverend witu wetagwo Reverend Jane Moita akorwa nyandikira message haha ajira ndi mugeithie muno ni mwamukira ngeithi. Riu o guo patron wakwa wa America oiga ona nie bishop ni gutumira ngiri 20 ndeithiririe kurira andu aitu. Ithana ikara thi ni ngumuhe ngeithi cia mutumia wakwa witagwo Jean Keviro onake ni gutumite ngeithi ciake ni mwaciamukira mutigetigwo na wega na muthina mbe na kugoca Ngai witu. Asante. Amen. Riu ithe ndiuga Sunday ni turenda Ngai atuheite taigana rimwe haria thutha na tondu ni nie ndiragurite ici na ni njura ndiragurire nginyagia hau tukinyite ni tuhutitie nuthu ya mbeca iria cirabatarania mugia ite nginya mwisho na tugire giti kia mbere gibati kwambia haha niguo tugire riu nginya hau uria ndirona ina maithoru ma mwiri ndona na makiroho ni nguona kunene muno no ma mwiri maranjira so far hau tukinyite ni tukinyitie nuthu ya kira tureka atia
guko ite cigũikara nginya kũu mũkũgaĩra nginya Sunday school nigetha nao mathomage. Bwana Yesu atukuzwe. Muthuri ũyũ nake athomaga kũrĩa headquarter. Ithe mũtio headquarter nĩ kũrĩa kũrinwo aingĩ. Muthuri ũyũ nĩ akũmwĩra ũrĩa etagwo, na muthuri ũyũ wĩtĩkie Ngai nĩ arathimanaga. Twamenyanire nake niĩ ngĩendia CD rĩrĩa ndehakaga ũthiũ. Bwana atukuzwe. Nake arĩ na kanyũthi wambaga kuma nigetha aume rĩu akwenje na mbere okorwo uma gũkwenja na thutha. Na rĩu Ngai nĩ amũrathimire mũndũ ũyũ nĩwe twendagĩria ngari. Rĩu rĩ githĩ ndakũmũgeithia? Ĩni. Thank you Bishop. Mwathani akumio. Mwathani akumio rĩngĩ. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Samidura na nĩ ngenete mũno nĩ kanitha ũyũ a Nyĩrĩ nĩ gwĩtĩkĩra kũrũgama na kĩoneki kĩa baba askofu. Nĩ tũkenete mũno nĩ inyuĩ. Mwĩhũrĩre ikarũhĩ. Mwathani wa muoyo amũrathime mũno. Na niĩ tondũ nĩ ngwenda Sunday andũ magaikarĩra gĩtĩ nĩ ngũtũmĩra askofu 10,000 na nĩ ndakenio nĩ maitũ wĩ haha mũno. Maitũ ũyũ nĩ ngũmũrutĩra fomu ũmũthĩ. Maitũ ũyũ nĩ angenirie mũno. Koguo maitũ nĩ ngũkuona tondũ ndonire mũndũ endete askofu na akenda kanitha. Mwathani amũrathime. Ĩni. Cũcũ rĩu nĩwona Ngai no arakũririkana. Ta imagine no ũkũrorwo nĩ ũyũ. Kĩrĩro kĩu warĩrire kĩarĩ gĩa bata. Ona waikaranga wona rĩu ta marakũriganĩrwo rĩ ũkarĩra. Ukarĩra andũ makaririkana nĩwe. Mũtumia ũyũ aumĩte bũrũri wa United States of America uga USA. Na ici nĩ imwe cia itugĩ cia kanitha witũ makoragwo thĩinĩ wa kanitha wĩtagwo online. Ithe tia mũgeithie. Our Bishop, we honor you. Our Reverend Joy, Pastor Frank, Our Lady Naomi, ladies and gentlemen, na kanitha Mwathani agocwo. Amen. Nĩ ndoka rĩngĩ twarĩ na inyuĩ Sunday na nĩ ndakena nĩ kũmuona o tũrĩa our Bishop auga njĩtagwo Mercy na tũtungataga kanitha wa online. Ngoragwo ndũgamĩrĩire mahoya ma rũcinĩ na nĩ tuonete Ngai agĩtwĩkĩra maũndũ mega na ma ũtugi. Thengio uyu muno nĩ ndakena nĩ ũguo mũkĩte na tondũ nĩ hĩndĩ tũragũra iti cia gũikarĩra Bishop nĩ kũmũtũmĩra 50. Haya. Na nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndoka ngakora mwĩ overflow na mũthiĩ na mbere na kũrũgama na mũtigetĩkire gũkua ngoro na mũtigetĩkire gũcoka na thutha. Na tondũ tũrahũnjia compassion, mwĩtĩkanĩre kũiguanĩra tha na mwĩtĩkanĩre kwendana. Always be kind tondũ ndũramenya ũcio ũngĩ kĩrĩa aragerera. Harĩ cũcũ ndaugĩte nĩ ngũka kũrora cũcũ ayerĩ me haha ũguo nĩ ndaugĩte nĩ ngũmarutĩra fomu Sunday. Wow. Na ndĩna fomu ya ũmũthĩ. Koguo cũcũ ayerĩ arĩa ndaugĩte nĩ ngũmahe o mũndũ 5,000. Ũrĩa nĩ araheana rĩu ningĩ nĩ muongererwo 5,000. Nĩ mũkwenda kũhika? Ngai cũcũ mũgũcoka kũnora thutha ũyũ. Mũmenye kanitha ũyũ cũcũ nĩ maroragwo kĩ tondũ nĩ twĩnĩo matukuĩire kĩ kĩrathimo. Hũrai thimũ mũciĩ o rĩu muge gĩtheri gĩitwo. Rĩu mũthuri ũyũ rĩ nĩ mũmwendete? Nĩ mwendete mũthuri ũyũ biũ? Aya ndĩrenda kũigua rĩu arĩa mwĩkaga mathabu na mũtwe rĩ nginya hau tũkinyĩte twĩna cigana. Ngai nginya hau tũkinyĩte yani mũtireka mathabu. Twĩna 1K 130 gĩtĩ kĩmwe rĩ kiuma 800. Haya 800 nĩgetha tũkinye ite igana rĩmwe twatige ciringi cigana. Gĩtĩ kĩmwe nĩ 800 ũguo 800 times 100 twĩna itĩ 130 rĩ twĩna itĩ igana rĩa 62. Ũtiguo
uguo ni kuga muthuri uyu angioka aringwo ni tha na ni ndimuikiririe Sunday guku no kureho ite magana maigana nigetha imwe muoe cihure kanitha icio ingi igairwo ki imera iria ciaritwo ni itono ni nie Ngai ndiroka kuriha imera iria ciaritwo ni itono ni nie Ngai ndiroka kuriha ni ndiroka gwika undu mweru ni ndiroka gwika undu mweru ni ndiroka gwika undu mweru ni ndiroka gwika undu mweru. Riu reke amugeithie na tondu uyu niguo kanitha wake wa muci. Pastor Frank renda wike mathabu tutigitie mbia cigana tukinyite magana meri ngiri 30 peke yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. My bishop, Reverend Joy, Pastor Frank, Pastor Mutumia wa Pastor Frank, our patrons Eli na Pastor itu mugeni murata itu na arata cio tugukite nao na ashirika muriega aria matajui ha maritwa njitagwo Elijah Kamau Njoroge, patron wa kanitha wa JCM na guku ni muci na a bishop njui uraikara ukindoraga ati ta ndirathua no gwirire tici gwikaga haria ndeka undu menyerete ngumuhe uhoro horai ndeka undu menyerete gwikaga riu kwendaga kuria bishop uria njikaga kahwaini ngumuhe uhoro horai riu ria araikara akindoraga ati kana ndirithua ndeka undu menyerete thengio muno katukenagie geni itu moka kana tiguo rekei ndimwire kanitha wa JCM wira neema ya gwika atia ino ni mirango na Sunday gutiari mirango aya lakini ino ti neema aya andu moragia ciama iriku ni ciama iriku andu moragia ta igwe saundi uria iraria wega igwe riu ni nani ndungu ndauga atiriri handungu ucio fundi okorwo ndari hakuhi ndungu erwo macini iria ciothe Sunday igathomera ci haria iguru. Amen. Amen. Ahe quotation ya ku make sure kanyumba karia ka haria iguru ni karika ndungu nuoka yoka raugire tugukurera nginya wigane tondu wi mundu mwega na wi mundu mwatheki tondu ni uthikagiriria uria urero ndauga nona kanyumba ka headquarter karia ke haria iguru uria gakitwo uka design ugake oguo muthini Thursday wina Friday na Saturday kabo gake nginya utuku no Sunday gagakorwo gekari nagithi hau ti hega nagithi hau ti hega indo ici ciothe cithamire haria niguo hana ho badu turugire guku hiana headquarter tondu bishop mutikariganirwo ati bishop guku nikuo kwao guku nikuo kwa bishop na twakora ithuĩ kũrigĩrĩria tũrĩrigĩrĩria naha na itũra rĩa Caka ũguo kanitha tũrĩũkaga ĩrĩkũ ũguo no nginya tũ make sure kanitha ĩno nĩ yarũga ũguo mũthiĩ mũkĩranaga na hau ũthiĩ ũkĩraga arĩa marathire mũmere tũgacemania gũkũ twĩna ũndũ mwerũ tũrenda kũmerĩ na moke mone ũrĩa tũthiĩ aya mũrauga atĩ nĩ mokire atĩ nĩ maracokire tũkũmamũkĩra na githĩ ũcio ti ũndũ mwega Ngai wa muoyo amũrathime na tũgacemania mũthenya wa Sunday. Thank you my tupigie patron wetu makofi mazuri.
ero cio ngi ni guthiethiete riu macini ici ciothe uri uri controlaga macini na andu a live marikaraga haria nigetha haha riu tutigerie ahuria a gita peke yake na ndarama tondu ni iroka na gita itiguo riu nigetha hau hothe haihurite tondu mukuihura nginya haria uguo riu mundu uria ukontrolaga macini haha amenya ni twajia kumutwara kuria riragiria gwika atia ni twamutwara iguru ritu ahang'ere yake. Bwana Yesu atukuzwe. Ithe to wega kanitha witu wikare wega. Twina Reverend Kiai anaweza simama wapungie mkono. Ithe ndarari guku yeye ni amesimamia Meru region na radu arete gwitu gicagi twathiururuka uguo ni mwe turari na mathiko nigetha njige kaundu kangi ka mwico reke ndimurehere Reverend Joy nigetha amugeithie. Amen. Na umuthi ni agenirie